Kwa ihida idaya vifitari wa gikiro kia level 4 wa gashie, ukoretwo ugumiirwo ni mathina kiondo rita na gutharalia mihango ya urigitani kuri aikari a matura maria marigicirie. No riu kuri na mwihoko wa kwagira na kugacirithio kwa motungata thibitari-ini uyu thutha wa gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi kwambiriria mihango ya guthondeka thibitari uyu weru kuria isha ikuhe uriohetwo kandarathi ino ambiriirie wira wake thiini thibitari ciothe akwi ciothe cia Kiambu ni ikoretwo sitaikarite uria kwagiriire thiini wa miako thiini wa uria thibitari iyo ikarite ona kindu giikaraga ni gikuraga ni kibataraga guthondekwo no kahinda ka miaka mugwanja miaka ikumi thibitari nyingi ni ikoretwo itire ciahutio ona kuigiriro karangi koguo rira thirikari ino ya Wamatangi irokire undu umwe augire ni ati nie gwaka thibitari njeru no ona giakaga iria njeru iria nguru nia gutigirira nacio ona cione ciaikara uria ciagirire mamwe mamaundu maria magukuru makiongerero wakini uyu ni kuhe thibitari uyu uthiu mweru guthondekwo weru gwa cioro undu umwe na sirini iriikuritwo arigiconoku kwa ihinda iraya face ya mbere already ni yambiriirie na niyo kwina contractor thibitari uria uturaria nawe agithondeka floor agithondeka thingo iria ciothe ciragite na miatuka iria iramomokete roof ni tureka roofing rigi na ceiling ni turacithondeka rigi thiini wa mubango uyu thibitari uyu no utanyitwo gukorwo na nyumba ya kuigamiri undu umwe na gwikirwo kwa miberethi ya gikiro ki iguru niguo korwo na maai mega na matheru ma kuhuthika kwa ihinda riri thibitari uyu uratungatira arwaru magana mana agukoma na arwaru ngirinya aria maririgitagwo na makainuka o mweri na ukoretwo ugitungatira arwaru wadi ciothe ithano cia Kiamba undu umwe na arwaru kuma kaunti-ini ya Nairobi na gwa kahinda gaka motungata mothe ma urigitani ni marathii na mbere o ta kawaida ona gukorwo kwina renovation sirathi na mbere so hena kimenyithia twandikiire andu gya kumera ni tu thamitie motungata tukamatwara mwena uria wa iguru wa ward murona gukuthaini ri ritha ici twi thitoini the main store thito iria nene tuigaga indo cioka na mungiona kuringana na uria murona thiini wa kiria ri twina ndawa ciothe handu-ini hakamime tv ritwa riakwa ni waithira wa mwagi